ngano rĩrĩa yothe yanakũra nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo thawani. No rĩu rĩ thawani nĩ yeheragio nĩ tondũ nĩkĩo tuongeire na andũ megwĩtwo ataramu nĩgetha thawani ĩke atĩa ĩmunywo. Tosha. Rĩu ndĩrenda twaranĩrie na mũtaramu wa kuma Amiran Kenya atũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi wakinya nĩ kũhanda kĩndũ gĩgwĩtwo ngano tũkũhanda atĩa? No kamũire tũmĩhandĩte rĩ wĩtambũrũkie ĩtarĩ namba rĩ ĩtuĩkaga nĩ ya mũndũ mwĩkinaĩ, na tondũ we ndũkĩrĩ mwĩkinaĩ rĩ ndũgĩke atĩ wĩtambũrũkie tũkũmenye. Murimi mwĩroreri wa TV ya Inoro nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũcirikiana na kambuni ya Amiran. Niĩ njĩtagwo Joseph Ndung'u wa Njoroge, nĩguo mũtaaramu wa ngano, ũrĩmi wa ngano wa mbare na mbembe. Oca Ũmũthĩ gĩthomo kĩrĩa tũgũthoma nĩ gĩthimi kĩa ũrĩmi wa ngano, twanjĩrĩirie na kũharĩria mũgũnda. Mũrĩmi ũndũ wa mbere ũkĩenda kũrĩma ngano nĩ gũcagũra mũgũnda, mũgũnda ũiganaine, mũgũnda ũngĩrĩmwo na itinga, tondũ ũrĩmi wa ngano maũndũ maingĩ twĩkaga na macinarĩ. Mũgũnda wa ĩka 10 na gũthiĩ na igũrũ, mũgũnda wĩna tĩri mwega nĩguo wagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ naguo, warĩkia gũcagũra mũgũnda waku nĩ wega kwĩharĩrĩria tene. Ũndũ ũrĩa twĩkaga wa mbere biũ nĩ mũgũnda waku kũrĩma na icembe twĩtaga chisel kana disc plow. No mũno twendaga mũrĩmi ahũthĩre icembe rĩtagwo chisel tondũ nĩ rĩhotaga kurugania tĩri wega, rĩka break kĩndũ twĩtaga hard pan, nĩguo tĩri waku ũkorwo wĩ mũingĩ, ũiguanĩte, wĩna rĩera rĩingĩ na maĩ ma kũigana. Iyo nĩ mĩeri 2 kana 3 ũtanoka kũhanda. Twendaga mũrĩmi ũhurũke, weterere kũmere, kwamera ũke na ndawa ĩtagwo panga. Ĩno nĩ ndawa kuma Amiran, tũmĩtaga ndawa ya kũharĩrĩria mũgũnda. Yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩ mũgũnda. Ndawa ĩno nĩ gũgũteithia mũrĩmi ũndũ wa mbere kũnina ria, na wa kerĩ kũnyihia mbegũ cia ria tĩri-inĩ, nĩguo rĩrĩa ũkahanda ngano yaku ndũgakorwo na mathĩna maingĩ ma ria. Warĩkia kũhũra ndawa rita rĩa mbere, kũngĩhoteka mũrĩmi ũhũre harũ thutha wa thikũ 5 gũthiĩ na igũrũ. Ũhũre harũ ya mbere, kũngĩhoteka weterere ningĩ ihinda rĩngĩ ta mweri ũmwe, ũke ningĩ ũhũre ndawa ya panga rita rĩa kerĩ, ũcoke ũhũre harũ ya kerĩ ũhande. Mũgũnda ũyũ tũraũrĩma nĩkĩ ũkorwo wĩna tĩri mũhinyu, tũkaga kũtiga makũmbũrũ kana tũkaga gwĩka harũ ya mbere tũtigire hau? Nĩguo ngano yaku ĩhoteke kũhandĩka wega na planter rĩ, nĩ ĩrabatara tĩri mũiguanu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa ngano yaku ĩkamera rĩ, nĩ ĩrabatara gũtambia mĩri na thĩ, koguo nĩ ĩrabatara tĩri ũiguanĩte na tĩri mũingĩ nĩguo ĩkũre wega. Ũndũ wa gatatũ rĩ, tĩri ũrĩa ũiguanĩte rĩ, nĩ ũhotaga kũnyua maĩ wega, ũkahota kũigĩra ngano maĩ ma kũigana, na ũkagirĩrĩria tĩri waku gũkuo nĩ maĩ kwaura mbura nene. Hihi rĩrĩa tũrakorwo tũkĩthondeka mũgũnda witũ nĩgetha tuge nĩ tũkũhanda bwana Njoroge rĩ, nĩ tũgũbatara gũkorwo tũgĩthimĩrwo tĩri nĩgetha tuge nĩ tũkũhanda ngano? Ũthimi wa tĩri nĩ ikinya rĩa bata mũno, na no ũthime tĩri ũtananjĩrĩria kũharĩria mũgũnda kana warĩkia kũharĩria mũgũnda. Ũthimi wa tĩri nĩ ũteithagia mũrĩmi kũmenya tĩri wake wĩna kĩ, nĩ ũtonga ũrĩkũ wĩnaguo na nĩkĩĩ gũtarĩ, nĩ madini marĩkũ tĩri wĩnamo na nĩkũ matarĩ. Nĩguo gĩoka kũgũra bataraitha yaku gwĩkĩra bataraitha rĩ, ndũkae kũhe tĩri waku indo iria wĩnacio ũcime kĩrĩa ũtarĩ. Wathimĩrwo tĩri, mũtaaramu nĩ egũkwĩra tĩri waku ũrabatara bataraitha ya mũthemba ũyũ kana mũthemba ũyũ. Nĩ tuonete atĩ mĩgũnda itũ nĩ ĩtuĩkĩte acidic, tĩri witũ ũkarũra. Ithuĩ twĩ ta kambuni ya Amiran nĩ tũrehete kĩndũ gĩtagwo lime. Lime nĩ ndawa ya kũroga tĩri ya kũnina acidity kana ũrũrũ tĩri-inĩ. Lime ĩrĩa tũrehete Amiran ĩtagwo calcipril, na ĩkagĩrwo kanini tondũ ĩkagĩrwo kilo 50 kinya kilo 100 harĩ ĩka, na ĩgathondeka tĩri waku ũgathira acidity. Ĩno nĩ gũteithia mũmera waku rĩa wa mbere kuoya madini marĩa bataraitha ĩyo wekĩra tĩri-inĩ. Tĩri waku wakorwo ũtarĩ na acidity, mũmera waku nĩ ũkuoya madini macio wega na ũkũre kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Bataraitha nĩ kĩndũ gĩa bata. Rĩrĩa ngũhanda ngano yakwa nĩ ngũbatara bataraitha ngĩmĩita? Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mokĩte ica ikuhĩ mĩaka ĩno ĩthirĩte ma climate change, ta mwaka ũyũ mũrĩmi nĩ wonete nĩ tũkoretwo na mbura nyingĩ mũno. Mbura ĩkaura, mũrĩmi wahanda ĩgathambia bataraitha yaku, irio ciaku igakũra nĩ itarĩ na bataraitha. Nĩ tũrehete bataraitha njerũ, bataraitha tũreta Agromaster.
ĩno nĩ bataraitha ya control release. Tũmĩkĩrĩte madini mothe marĩa mũmera waku ũbataraga, tũgacoka madini macio rĩ tũkamekĩra kamũhuko-inĩ, atĩ ũndũ wa mĩkĩra tĩri-inĩ rĩrĩa ũrahanda mbegũ ciaku cia ngano na wĩkĩre bataraitha rĩ ndĩgũthambio nĩ mbura. Mũmera waku kĩrĩa wenda rĩ nĩkĩo ĩrĩrekagĩrĩria, mũmera waku ũkarĩa na ũgakũra wega wĩna madini mothe marĩa ũrabatarania. Bwana Njoroge, tũtarĩrie mbegũ ĩno ya ngano tuoka kũhanda rĩ, hena maharĩrĩria marĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩharĩrĩrio nĩgetha tũmĩhande. Harĩ mbegũ ĩrĩa tugaga certified, hybrid certified seed, ĩrĩa tũgũraga gwa Kenya Seed kana gwa Kari. Mbegũ ĩyo gĩũka ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo ndawa ya mũrimũ ĩrĩa twĩtaga fungicide na ndawa ya tũrũgi na tũtambi ĩrĩa twĩtaga insecticide. Kĩndũ kĩrĩa hihi mũrĩmi ũngĩongerera nĩ ndawa itũ ĩtagwo broad acre. Broad acre rĩ nĩ ndawa ĩna copper na zinc, no ũmĩongerere igũrũ wa mbegũ yaku nĩguo rĩrĩa ngano yaku ĩkamera ĩmere wega na ĩkũre ĩtarĩ na ũnyihu wa copper kana zinc. Kĩndũ kĩngĩ ũngĩongerera twĩna ndawa ĩtagwo panoramics. Panoramics rĩ nĩ beneficial microorganisms. Mũrĩmi no ũke ũhake igũrũ wa mbegũ yaku ya ngano nĩguo wahanda nĩ gũteithia mũmera ũcio waku kũmera wega na kuoya madini tĩri-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mũrĩmi nĩ atĩ wĩra ũyũ tũrutaga wa kũrĩma nĩ wĩra mwega mũno, tondũ ona he Big Four agenda ũndũ ũmwe hau nĩ ũhoro wa ngirigaca, ũhoro wa food security. Koguo mũrĩmi nĩ ingĩkwĩra wĩtĩkĩre hĩndĩ ciothe ũrĩmi-inĩ waku ũgetĩkĩra gũkoragwo na mũtaaramu hakuhĩ. Thimũ-inĩ yaku koragwo na namba ya mũtaaramu, o ũkĩenda gwĩka ũndũ ũkaria na mũtaaramu ũcio nĩguo agakũhe mwerekero ũrĩa wagĩrĩire nĩguo tũhote kũrĩma wega, tũrĩme irio nyingĩ iria ikũhũnia bũrũri na tũhote kwendia mabũrũri ma nanja. Ũyũ mwĩ haha nĩ mũrĩmi no ũrĩa wĩ mwena ũrĩa nĩ mũrĩmi. We wĩ ta mũtaaramu ũyũ wĩ mwena ũyũ, tondũ rĩu thaa ici nĩ abĩrĩte rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha uge rũciũ rũngĩ ndakahane ũrĩa thaa ici ahana? Ikinya rĩa mbere mũrĩmi nĩ gũkorwo na mũtaaramu hakuhĩ. Rĩa kerĩ nĩ kwĩharĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo rĩrĩa eciririe kũhanda ngano ndoririe mũtaaramu wake agĩrĩire kũhanda atĩa. Tũngĩrora nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ria nĩ inene gũkĩra ngano, agĩrĩire kuoya ndawa ĩtagwo panga ahũre ria rĩu rĩnyue ndawa ĩyo rĩanjĩrĩrie gũkua. Thutha wa thikũ 5 oke ahande ũtarĩ na ũigũ mũingĩ. Angĩrĩ na ngano ndũngĩrona ria, ũngĩrona ngano. Ena kĩndũ angĩgetha kuma kana rĩu thaa ici haha nĩ gũte? Nĩ athiĩte hathara tayari. Basike gĩkũmbũri ũcio nderoreire mũgambo wa mũrĩmi. Bas hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũmenye we ndũkahana mũrĩmi ũyũ, tondũ we nĩ weroragĩra tabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi, na nĩkĩo wĩ haha na nĩkĩo watarĩrio atĩrĩrĩ, korwo nĩ oire kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ĩyo ĩgwĩtwo panga, thaa ici ndangĩrĩ na ria. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ria nĩ ũngĩaninirwo hinya na ngano yake ĩkorwo ĩ thaka teno ĩ haha. Ndĩenda twarie nayo mĩte nguyo. Nĩ egũka twĩre atĩrĩrĩ, hihi ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngano ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa? Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coka.